Kũrũmĩrĩra mũbango wa thirikari wa kũgacĩrithia ũrĩmi na njĩra ya kĩĩrĩu arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ manjĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩĩrĩu na ũrĩa maugĩte atĩ wĩna umithio. Ataaramu a ũrĩmi makiuga atĩ ũrĩmi wa kĩĩrĩu na ũrĩa wa nahau kabere wĩna ũtiganu mũnene, kuona atĩ ũrĩmi wa kĩĩrĩu noguo ũratũma mũrĩmi agĩe na bata wa ũrĩmi. Twĩna arĩmi tũgĩthoma gĩthomo kĩa arĩmi na nĩ tũrenda gũkũngũĩra wĩra ũrĩa ũrutĩtwo gũkũ. Arĩmi arutwo nĩ ndĩrona mokĩte kwa namba njega, no focus itũ mwaka ũyũ nĩ ũhoro wa value addition nĩgetha tũhote kũgain makĩria maũndũ-inĩ marĩa tũreka ũrĩmi-inĩ. Kũhĩtũkĩra Her Excellency Governor witũ nĩ twathĩtwo na tũkerekerio tũhote gũteithĩrĩria arĩmi aitũ na gĩthomo tofauti. Na gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ mwaka ũyũ, nĩ tũgũkorwo na ithomo ingĩ ta ici different sub county nĩgetha tũhote gũkuhĩrĩria arĩmi kũrĩa marĩ. Mũgũnda-inĩ wa Kamweti mwena wa Gĩcũgũ arĩmi magathomithio bata wa gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria tekinoronjĩ ya kĩĩrĩu na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ twathoma gũkũ nĩ tondũ kwĩna kinya section ya mbũri, kwĩna section ya mbembe. Tarĩu nĩ twathoma mbembe ĩrĩa njega mũno ya kũrĩma. Ithomo ici nĩ njega mũno, itakorwo no gĩũkage maita maingĩ, tiga rĩu toguo kĩrũkaga once per year, na nĩgetha arĩmi mothe magĩe na ũndũ wa kũrĩma rĩu na the new technology nĩgetha mapato makorwo makĩongerereka. Arĩmi makĩũrio gwĩtĩkagĩra kũhũthagĩra mbegũ iria hetũkie o kuongerera value addition kũrĩ magetha ma mĩmera yao na nĩguo kũgĩa na umithio. Toka ndathoma ũhoro wa marigũ meho marathondeka nginya wine metagwo plantain, na nĩ marateithia andũ mũno nginya ũhoro-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ ndathoma ũhoro wa kũrĩma nginya mĩmera ĩno ĩngĩ ĩtagwo ya Gĩkũyũ, mĩanga, ndũma, ngwacĩ, na ũrĩa ingĩthondeka irekwo value addition, igathondeka keki, crisps, na nĩ ndakena mũno nĩ kuona atĩ nginya karati ĩgĩthondeka keki, kĩndũ itarĩ ndona ndũma keki ya ndũma, ndona mũtu wa mĩanga. Gĩthomo kĩrĩa gĩgũkũ nĩ kĩega mũno. Ataaramu maugĩte atĩ kũrĩma rungu rwa ũthũrimi gĩcunjĩ kĩa 98 ya mĩmera yao ndĩũragĩra thĩ. Nĩ twathoma maũndũ maingĩ, maũndũ ma kũrĩithia kwa thamaki, maũndũ ma ng'ombe, maũndũ ma kahũa. Ngwĩciria gũkũ na gĩthomo kĩingĩ ona ũhoro wa kũbanda mbegũ, kũbanda ũrĩa mũndũ angĩtũmĩra mbegũ breed ũrĩa mbegũ cia mbembe, maũndũ maingĩ, ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe, ũhoro wa mbũri, ũhoro wa ngũkũ. Koguo gĩthomo gĩkĩ no tuge gĩthomo gĩa Kamweti nĩ gĩthomo kĩega mũno, na no tuge country ya Kirinyaga tũrethagĩra gĩthomo ta gĩkĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩmi makorwo makĩmatha mathomo gũkũ, na marauga atĩ wĩna ũguni mũnene kuona atĩ nĩ marakorwo makĩona umithio. Ũrĩmi ũyũ guothe wĩ gũkũ wĩkĩtwo nĩ ministry ya Ngirigaca, rĩu ũndũ ũcio nĩ tũkĩretire arĩmi nĩgetha moke mone, na tuona ũrĩmi wa kahũa ũrĩa wagĩrĩire, na andũ nĩ marutwo ndeto cia kũrĩma kahũa, kũruta suckers na kũbubĩra. Nĩ tuona ũrĩmi wa thamaki, ona tuoni ũrĩa ũhĩagwo irio, arĩmi nĩ marakena nĩ ũndũ wa kuona ũndũ ũcio. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamweti Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.